tugithathaura magathiti. Aya na muthenya wa umuthi yani muthenya wa Monday kana Jumatatu ya tariki 17 mwezi wa 11 wa November mwaka wa 2025 na gatheti ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD ciothe ithatu muno cikirire rugano rwegie kiama kia ODM kurana na mucemanio kuri mwena wa Gicũa-inĩ na ni mucemanio wa gukungwira miaka 20 ya kiama kia ODM kurana na maundu maingi muno marakorirwo makiyumĩrĩte tuko tukimatamburukia wega na ni rugano rwandikitwo na ruhanaine thiini wa gatheti ici ciothe kugo tugwikirira muno rugano thiini wa gatheti imwe gatheti ya The Standard ona gutwika ni rugano rumwe thiini wa gatheti ciothe. Gatheti ya The Standard yaritio horo wegie kuria mwena wa Gicũa-inĩ na kora gitwika ati ni iraringithania kana gatheti ni iraringithania uhoro wegie Winnie Odinga aritagwo ciarwo ringi kwa ithe Raila Odinga gakiuga ati riu ni ta Raila Odinga ugiciaritwo agaciarwo ringi kugerera mwari niwe etagwo Winnie Odinga na miuria Winnie Odinga ni rakorirwo kiaria muthenya wa ira thiini wa kigomano kia ODM kuria mwena wa Mombasa marakoretwo magikongwira miaka 20 ya kiama giki ni onenetie ati we ni mundu wina ucamba mwina mundu wina kana mundu uthomeire kana mundu wina umenyo na uthomete horogie uteti na maya mothe athomete kuma kuri ithe niwe Raila Odinga. Thutha mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ukorwo akihuruka ni gukoretwo kwina ngucanio cia thiini wa kiama giki kia ODM ukarigano gukorwo agitongoria kiama giki ukorwo kwina nginya ngayukano ya no gukorwo agitongoria mwena uyu na makorwo makiaria na miario itaratwarana wega waitwika ati morwanyina niwe etagwo Oburu Odinga no nakorirwo kiamba kunengerwo matamu ma gutongoria kiama giki gwa kahinda na waitwika ati uyu ni mutongoria ukoretwo ina miaka mingi muno ndari na unini wa miaka na ndikora akiriga no gukorwo agikioya wathani wa kiama giki na utongoria wa kiama giki ni hona ke Winnie Odinga arakioneka ni tawa arenda gukora kingirira nigetha korwo ari thiini wa utongoria wa kiama giki kia ODM. Yone gatheti ya The Standard kana tuthikambere gatheti ya The Daily Nation rugano no ro thiini wa gatheti no na gatheti no yaritie na miario igikana ciugo igikaria ati ni bara thiini wa kiama giki kia ODM ondo mwena family ya Raila Odinga kana family ya Odinga na koragitwika ati uteti no uragithie na mbere ukorwo ugitheruka wega thiini wa kiama kia ODM koragitwika ati miario na korwo tegotwarana iri na korwo kiario ni atongoria magitiganite thiini wa kiama giki na mwari wa Raila Odinga ndakonda kuhuteria wetagwo Winnie Odinga nionekete agiukirira uhoro wegie utongoria wa kiama giki na agakorwo agiukirira muno uhoti wa mama wetagwo Oburu Odinga ukora gitongoria kiama giki kia ODM. Winnie araririe muthenya wa ira na riria marakoretwo magikongwira miaka 20 ya kiama kia ODM na aroria kana aria mari thiini wa kiama giki kia ODM ni marona ta hagireire uri onengeretwo utongoria wa kiama giki akora githie na mbere akoria kana uri onyitirire utongoria kana areme na utongoria wa kiama kia ODM no mahote na manama gukora magitindika uria ithe akoretwo akienda gutindika kiama giki kia ODM nikiuria na korirwo kiuria mwena wa Gicũa-inĩ kuri mwena wa Mombasa miario irakorirwo gituthura mawoni ondo mwena ndereti gitiganite ciege kiama giki kia ODM na matuko maragioka kiama giki gakorwo kirugameire handu hahana atia. Gatheti ya People Daily rugano no ro thiini wa kiama kia ODM rugano rwegie kiama kia ODM ngucanio irikoretwo ku thiini wa kiama giki na no ukora kioya utongoria wa kiama giki thutha wa kuhuruka kwa Raila Odinga iyo nio miario yandikitwo thiini wa gatheti no ya The PD karatathi gaka ka mbere kana waitwika thiini wa kiama giki ni ukoretwo kwina kambe igire kana kwina ikundi igire kana kwina ando maita mere thiini wa gikundi thiini wa kiama giki magethondeka ikundi igire na waitwika ati kiama kia ODM kuragitwika ati gutira kimenyeka gukorwo githia ati tondu kwina andu marakorwo makiaria miario mwena uyu na aya angi magakorwo magicokia mwena uyu kwina andu marakorwo makienda kiama kia ODM githie na mbere gukorwo kirutania wira na UDA arege makauga ati kiama giki kia ODM gifatie gukorwo gikirugamia kirikio kiene kirugamia ginya mwaka-ini wa 2027 matakunyitanira on hanini na thirikari ino irakiruta wira ndagika ino aria marenda ODM ikorwo kirugamia ta kiama kiumbe gitekunyitanira na andu aria angi kana thana kiama kingi o giothe ni hamwe na Edwin Sifuna korogari ali seneta wa ku Nairobi, James Orengo uyu ni governor wa kuria mwena wa Siaya, Winnie Odinga uyu niwe mwari wa Raila Odinga no ririkane no akoroga ali MP thiini wa East African Legislative Assembly iyo ni bunge ya gitero kia East Africa odomwe na MP wa kuria mwena wa Vihiga wetagwo Jeffrey Osoti na onakenera korirwo kiuga ati kiama kia ODM reke korwo ikirugamia kirikio gioika gitigakorwo ikirutania wira na andu aria angi mukira uria ungi naguo aria marenda kiama kia ODM githie na mbere kunyitanira wega na thirikari ni hamwe na Gladys Wanga uyu ririkane we governor wa kuria mwena wa Homa Bay na no muikariri gite wa kiama kia ODM Hassan Joho uyu ni muteti na thiini wa thirikari ndagika ino Sharif Nasil ni governor wa kuria mwena wa Gicũa-inĩ kuria mwena wa Mombasa ona kiarauga ati kiama kia ODM githie na mbere kunyitanira na thirikari ya William Ruto nake
Zamzam Mohamed oya korwa ali MP kuma kuria mwena wa gicua-ini onake arauga ati reke kiama kia ODM githie na mbere kunyitanira na thirikari ya William Ruto. Ngatheti ya The Standard tumurike rugano ruru wega rwigie kiama kia ODM kuma kiambiria nginya muthia ndakonda kwira ati rugano rwandikitwo thiini wa ngatheti ici ciothe na ni ruhanaine kugoneka tumurike thiini wa ngatheti no ya The Standard. Agithimwo na ithimi ciothe cia kiuteti uyu ni mundu uroneka ati ni akinyanire wega kuma kuri ucamba wake gutaukwo ni maundu maria marakorwo magithie na mbere ma kiuteti ondo mwena kwaria atakuhithirira maundu ona hanini. Uyu ti ungi ni mundu gwitwo Winnie Odinga na aroneka ati we ni akinyanire gukorwo akioya ithenya ria ithe no yetagwo Raila Odinga uria wirika kuhuruka wetwika ati ni arakioneka tagikorwo akioya matamu motongoria ma kiama giki no kwina ngucanio thiini wa kiama giki angi makiuga ndakinyanire ni munini muno ndai na umenyo angi makiuga ati riu ni ihinda riake gukorwo agitongoria kiama giki kiria kiratongoragio ni ithe Raila Odinga. Winnie Odinga aroneka ati ni athomete wega kuma kuri ithe na muthenya wa ira kuri mwena wa gicua-ini ni kuri mwena wa Mombasa magikongwira miaka 20 ya kiama kia ODM ni ararekeririe miario iratumire ukorwo kwina ndereti ngurani amwe makiuga ati ni ihinda riake ria gukorwo agitongoria arege makiuga ati no atigetie ni atithetie ari no agatithio ni rabatara gukorwo agikaikara nigetha akorwo akioya utongoria uyu mwana matuko ma thia na miario ya Winnie Odinga irahananio na miario ya koretwo kiario ni ithe na yaretio mwaka-ini wa 1944 na hindi yo mwaka-ini uyu wa 1944 kwari na ngucanio o ta ici cia thiini wa kiama kia ODM no hindi yo ngucanio iria ciariho ni ngucanio thiini wa kiama kia Ford na thiini wa kiama giki ni gwakoretwo kwina ngucanio cia no gukorwo akioya uhoro wigie utongoria wa kiama giki thiini wa kiama kia Ford Kenya na hindi niguo ithe wa Raila Odinga kana gukawe wa Winnie Odinga wetagwo Jaramogi Oginga niguo akoretwo ahuruka ni kwari na ngucanio o ta ici cirakorwo kana cikwenda gikeno hindi kana kurumirira gikuo kia mundu gwetwo Raila Odinga korage twika ati ndo kwari na ngucanio nyingi muno na nene muno irira hananio na ndagika-ini ino iria cia thiini wa kiama giki kia ODM na kuringana na mutaaramu retwo Barack Muluka akorwo ari communication consultant na arauga ati Winnie Odinga ni arahananio na ithe ni Raila Odinga no arahananio na ithe Raila Odinga mbere ya Raila Odinga abeti gukorwo ena handshake kana oiguano na thirikari oyothe mbere ya gukorwo ena oiguano na thirikari oyothe uria atarie maundu maria ekaga makinya maria akinyukagia nota munake mwari Winnie Odinga arakinyukia muthenya wa umuthi na kuragitwika ati kuringana mundu gwetwo Muluka ucamba wa Winnie no to aria wari na ithe ondo mwena gukawe mundu gwetwo Jaramogi Oginga na Winnie muthenya wa ira akorirwo akiaria na aroria kiama kia ODM gikorwo gitikera gukorwo gigicagura no mwagiriru muno hari atongoria othe thiini wa kiama kia ODM no mwagiriru muno gukorwo agitongoria kiama kia ODM na kuragitwika ati uyu ndu nakionekire ni gukorwo gitindika mama we Oburu uria no unyitireire matamu kana no unyitireire kiama kiu kia ODM arita mutongoria gwa kahinda ndagika-ini ino. Mama we wa Winnie Odinga uyu wetagwo Oburu Odinga ihinda riri nibyo hetwo matamu ma gutongoria kiama giki nyana korwo akigeria gukorwo akihoreria bara iria cia thiini wa kiama giki tondu ni bara nyingi muno na ino no bara ingi arakorirwo akiongererwo ni Winnie muthenya wa ira kuria mwena wa gicua-ini reke tugicokererie tuthi na mbere na ngatheti ino ya The Standard. Ndugathiore mutambo ni turacokereria tugithathaura magatheti reke tucoke thiini wa ngatheti ya The Standard twakao twakinya haria gukorwo gutariria horo wigie Oburu Odinga uria unyitirire kiama kia ODM ndagikeno ena bara nyingi muno cia kuhoreria thiini wa kiama giki na riu ni nakorirwo akiongererwo bara ingi ni Winnie Odinga uria nakorirwo akiuria ndanakorwo akihitha ona hanini akorirwo akiuria atiriri uria wena utongoria wa kiama giki mwacuthiriria wega ri ni murona ta akinyanire gukorwo agitindika kiama giki kuria mutongoria wake wana hau gabere arenda gikorwo gigithie koguo arakorirwo akiorotera kana akiorotithia miario yake kuri mama we Oburu Odinga akioria kana andu a ODM kana atongoria a ODM aria angi ni marona ta mama we ari mundu mukinyaniru gukorwo agitindika kiama kiu na mbere na Winnie araugire ati ithe tu noe wahetwo oigiriki wa gutereba kiama kia ODM thiini wa iguano na UDA na ruga itwika ati riu oiguano ucio no ambiti gukorwo gitefefa na kiuria kiria akorirwo akioria atongoria a ODM ni kana ni marona ni kwagirire uria wina utongoria korwo githie na mbere na gutongoria uhoro ucio wigie oiguano uyu wa ODM na UDA ni miarira korire kirekerio ni Winnie Odinga kuria mwena wa gicua-ini na Winnie Odinga ona korwo na korwo kana ndakoragwo ari mwaria muno
ni akoragwo ari mbere muno thiini wa horo wigie uteti ririkana ni akoragwo ari MP thiini wa bunge ya East Africa na tugeikia maitho thutha thiini wa utongoria kana thiini wa uteti wa Raila Odinga niwe ithe Winnie anakorwo ari muhari wa mbere maundu-ini maingi muno thiini wa uteti wa Raila Odinga. Winnie Odinga akoragwo kana anakorwo anyitete itemi thiini wa maundu maingi muno tarau anakorwo ari mutongoria wa timu kana akoragwo thiini wa arakoragwo ari thiini wa utongoria wa timu ya ugitiri wa ithe niwe Raila Odinga hirira arakoragwo ari muoyo na noe unyitagirira mibango yothe ya ithe ya kiuteti gatigirira ati ni akorwo gikinyanira uria kwagirire hatari gatithio ona hanini. Winnie no yatigagirira ati miario yake yothe na nyumba cia mohoro ni akorwo gikinyanira hatari na gatithio ona hanini goko ni kuga ati Winnie Odinga arakorwo ari muhari wa mbere gutigirira ati uteti wa ithe ni wakorwo githie na mbere wega hatari na gatithio ona hanini ona gutuika we ti mwaria muno kada koretwo akiaria muno na hau mbere no ni hindi arakorirwo agikeyumiria wega arakioneka akiaria eno shabata gwetigira ta kuhitha undu ona uriku no na kuhana oroguo Winnie ena bara nyingi muno imwetereire cia kiuteti gutuika ati ni agukorwo gitwekania na umire emuhotani weru-ini uyu wa kiuteti kurerekana ati thiini wa kiama kia ODM kwina njatukano irekoretwo igituma gukorwo kwina ikundi ithatu ngurani. Ikundi kimwe kirenda ODM gikorwo githie na mbere gukorwo kirutithania wira na kiama kia UDA thiini wa broad based government na aria marendo ni mundu gwitwo Hassan Joho uyu ni cabinet secretary wa blue economy. Opio Wandai uyu nake ni CS wa mahinya kana energy. John Bandi nake ni wa kigina. Gladys Wanga uririkane niwe chairman wa ODM na noe governor wa kure mwena wa Homa Bay hamwe na MPs age aige na gikundi kiria kingi nakio kirakorwo gikiuga ati kiama kia ODM gikorwo gikirugamia kirikio gika ni hamwe na James Orengo ni gavana wa Siaya, Babu Owino ni MP wa Embakasi East, Edwin Sifuna niwe mwandiki munene wa kiama kia ODM no ririkane nowe senator wa guku Nairobi odumwe na mwari wa nyina na Raila Odinga niwe Ruth Odinga hamwe na women rep uria nowe women rep wa kure mwena wa Kisumu ucio ni Ruth Odinga, women rep wa kure mwena wa Kisumu na ruda gikeno na korirwo kigira thiini wa ndeto ino ni Winnie Odinga uria kiuga ati kiama giki kia ODM gitigakorwo gikienderio kiama kia UDA gitigakorwo gikienderio mutongoria wa bururi na makiria maonini wake kana onini wake mundu gwitwa Raila Odinga tugicokana thutha na hau thutha Raila Odinga ari onini wake gutire mundu etigagira kiuteti ona hanini na ne makorwo makirugama na wega ginya na thirikari iria ciana korwo kuona gakinya ginya handu akarugama na ginya na ithe kiuteti wetwika ati Raila Odinga makorwo magiukanirira na ithe kiuteti hindi mari thiini wa kiama kia Ford Kenya ndeto ino irahananio na Winnie Odinga ukorwo agiukirira mama we uria uhetwo wathani wa kiama giki kia ODM kana utongoria wa kiama kia ODM. Winnie akioneka ni mundu roneka ehariririe pio ukorwo agitoboka thiini wa uteti na kiama giki kurage twika ati kiato gukorwo ikinegere Winnie Odinga utongoria uyu kana utongoria wakio na ni arona ati ni akinyanire ukorwo akigira thiini wa uteti wa kibururi. Kuringana na Charles Nyambuga uyu akoragwo ari mutaaramu wa maundu megie kiuteti arauga ati Winnie agikinyukia makinya maria makoretwo magiriire ni akorwo akiabambatira kiuteti na atuike mundu umwe wa ateti aria mari igweta muno tondu ni mundu mwithi ni mundu munini muno kimiaka na ni mundu wina ucamba muno na aroneka ati kiuteti ni akorwo agithie na mbere muno kundu kuraya muno no ririkane Oburu nake acangurirwo ari ta munyitiriri wa ihinda na ni ho nake Winnie onete hena kamweke gukorwo agitoboka thiini wa uteti wa kibururi akihuthira kiama giki kia ODM no ririkane nake Winnie muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga ati kwina atongoria thiini wa kiama giki kia ODM aria maroneka ati mena itanya ria kwendia kiama giki kuri thirikari na akauga ati ndagwetikira ona hanini kiama giki ikorwo ikienderio mundu kiumbe kana ikorwo ikiendio kuri andu othe. Winnie muthenya ira no akorirwo akiuga ati he bata kiama kia ODM gikorwo gigika kana gigita mucemanio nigetha gikorwo gigithura mutongoria uria ukorwo gitongoria kiama giki kia ODM agitware ngathi iwengi. Rugano rwandikitwo regie kiama kia ODM gucanio no horo igi Winnie Odinga ndakwira ati rutamburukite thiini wa ngatheti ici ciothe ngatheti ya The Daily Nation ngatheti ya The Standard odumwe na ngatheti ya PD ni rurikiriirwo muno taru ngatheti ino ya The Standard rwandikitwo kuma karatathi ka mbere ginya karatathi ga gatano ngatheti ya The Daily Nation no guo rwandikitwo rekete beto huko kire rugano re thiini wa ngatheti ino ya The Standard karatathi ga gatandatu. Atongoria amwe na wa mungithaniro ni makoretwo magiukirira mutongoria wa bururi President William Ruto makiuga ati ni arathoga campaign ciao thiini wa gicigo kia Mbeere ya rugongo
ririkana gũkũ nĩ gũkorwo kwĩna gĩthurano thutha wa thikũ oro 10 tu tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ wakorwo kwĩna gĩthurano kĩnini na kũragĩtuĩka atĩ atongoria aya a mũng'ethanĩro marauga atĩ rĩu President Ruto mũtongoria wa bũrũri mena gavana wa kũrĩa mwena wa Embu nĩwe Cecily Mbarire nĩ marakorwo makĩrĩhanya nake ikorwo igĩthararia mĩcemanio yao yothe na gũkorwo ikĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa mĩcemanio yao yothe na makauga toro ũguo ona nĩ kũrahũthĩrwo nginya borithi arĩa marakorwo makĩenda gũthararia mĩcemanio ya aya makĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro na atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua maugĩte atĩ Ruto mena Mbarire nĩ marakorirwo magĩtũma maobitha makĩria ya borithi 1,000 mũthenya wa ira makorwo makĩharagania mũbango makorwo makĩharagania mũcemanio ũrabangĩtwo gĩcigo-inĩ kĩretwo Kanyua Bora kũrĩa atongoria aya a mũng'ethanĩro marabangĩte gũkorwo mena mũcemanio mũnene na Gachagua augĩte atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku gavana ũyũ wetwo Cecily Mbarire ndarĩ akinyithia magũrũ make kũrĩa mwena wa Mbeere tondũ aikari a gũkũ kũratuĩka atĩ matiamũikĩirie kura ũrĩa endaga na gũgĩtuĩka atĩ rĩu Cecily arakĩoneka tarĩ kũherithia araherithia aikari a mwena wa Mbeere kwa gũthiĩ mwena ũcio kwa kũmahe ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere na gũgĩtuĩka atĩ rĩu ndagĩka ĩno ona aratũma maobitha a borithi na nyana kĩikoro kĩharagania mũcemanio kana mĩcemanio ya arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro na atongoria aya marakorirwo makĩaria mũthenya wa ira kanitha-inĩ ũmwe wa ACK thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kũrĩa marakorirwo magĩkĩra campaign mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MP mwena ũcio na kĩama kĩa DP nĩkĩo kĩa Democratic Party etagwo Newton Kariuki tũmwĩta Newton Karish ũyũ no mũini marakorirwo makĩmũhũrĩra campaign mũthenya wa ira mwena ũcio na mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper etagwo Kalonzo Musyoka arakorirwo akiuga atĩ he mũteti wendaga gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa Wiper mwena ũcio no magĩkorwo magĩikara thĩ makĩaranĩria wega na Gachagua na Justin Muturi ũndũ mwena Lene Kivuti na magĩkorwo magĩtĩkanĩria atĩ he bata makorwo makĩrũgamia mũndũ oro ũmwe tu marĩ ta United Opposition nĩgetha akorwo akĩrũa na ũrĩa ũrakorwo akĩhũrĩra kana kĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩrĩa kĩragethana mũthenya wa ũmũthĩ kĩa UDA na Gachagua augĩte atĩ andũ a Mbeere mena mweke mwega mũno wa gwĩka ũrĩa gwekirwo mwaka-inĩ wa 1994 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩakoretwo kuo gĩcigo-inĩ gĩa Kipipiri akauga atĩ rĩu andũ a Mbeere matikerwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa magwĩka mena ihinda rĩega mũno na rĩagĩrĩru gũkorwo magĩthurĩra mũndũ ũrĩa makwenda gũkorwo akĩmarutĩra wĩra. Gachagua augĩte atĩ Ruto arahũthĩra Cecily Mbarire hamwe na cabinet secretary mũndũ gwĩtwo Geoffrey Ruko nĩgetha makorwo makĩhũthĩka kũnyarira aikari a mwena wa Mbeere. Ũngĩrora thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kana thĩinĩ wa kanitha ũcio na Eugene Wamalwa ũndũ ũrakorirwo akiuga atĩ ndeto ĩgiĩ mwena wa Mbeere ihanaine na ya kũrĩa mwena wa Kĩamba kũrĩa Wanjikũ akorirwo agĩthurwo ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩhũrĩte kambĩni na njĩra nene mũno na ona akorirwo agĩthurwo na gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ agĩkorwo kũrĩa mwena wa Mbeere United Opposition nĩwe gũkorwo ĩkĩoya gĩturwa kĩa MP noyo ona akorwo ĩkĩoya thirikari mwaka wa 2027 arahanania ndeto ĩno yothe na kũrĩa mwena wa Kĩamba kũrĩa arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mũndũ gwĩtwo Wanjikũ thutha ũcio nĩo makorirwo makĩoya thirikari gĩthurano kĩrĩa kĩhĩtũku kana kĩrĩa kĩrĩga gĩthurano kĩnene. Justin Muturi nake ũrĩa warĩ Attorney General augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtarĩria wega nĩ mbia cigana igakorwo ikĩrĩhwo kũrĩ Gen Z arĩa makorirwo makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano nake Senator wa Murang'a John Nyũtora mwena-inĩ wake arakorirwo akĩũria President Ruto akorwo agĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mĩario ya atongoria a makanitha na aramũririkania atĩ atongoria aya no mamũikaririe gĩtĩ kĩrĩa aikarire mũthenya wa ũmũthĩ koguo he bata atĩ o kũhinga matũ akorwo akĩmathikĩrĩria wega ũrĩa marakorwo makĩmwĩra nake Gĩtonga Mũkũnji ũyũ nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Manyata nake araugire atĩ thirikari na mũbango wa gũkorwo ĩkĩharagania mĩcemanio yothe ĩrĩbangĩtwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mbeere. Reke tũrĩkĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation rũgano rwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation karatathi ga kerĩ na ngathĩti ĩno yandĩkĩte o rũgano rwĩgiĩ ODM no karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation he rũgano rwandĩkĩtwo na kũragĩtuĩka atĩ rĩu ndege cia rũhonge rwa borithi irahananio na mathandũkũ ma andũ akuo maromboka yandĩkĩte na gĩthũngũ flying coffins tondũ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa borithi rũkoragwo rwĩna ndege 11 na harĩ ndege icio ciothe ũthuthuria wekwo ndege 2 tu nocio iraruta wĩra. Kũragĩtuĩka atĩ ũthuthuria ũyũ ũrakorirwo ũkĩambĩkwo nĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC thutha wa gũkorwo kuonekete mĩtino ĩkĩenda kũhanĩka hĩndĩ ya kũhonokania andũ marakoretwo makĩgũmĩrwo nĩ matuĩka ndege ĩrakĩoneka ĩkĩenda kũgũa na hau nĩho ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũrakorirwo ũkĩambĩkwo na thutha wa gũkorwo gũgĩthuthurio kũrakĩoneka atĩ ndege 11
ciothe o tiga igire irikoragwo thiina wa kiharo kia Wilson Airport gutire onemwe ingiruta wira gutire onemwe irakorwo ikiumbuka gitumi ni kiriku gutikorwo kwina mbia cia kuigana gutikorwo kwina spare parts ona ningi imwe kuratuika ati ni ciathirire fiu ni ciitikangire tondu ciatiganeirio tondu gutikona mbia cia gucithondeka kuratuika ati ndege no igire tu itigaire cia kuhuthika thiina wa bururi mugima ni ruhonge rwa borithi ndege ciana korwo ikigurwo taru mwaka-ini wa 2017 he ndege cia korwo ikigurwo ndege igire hena imwe iretwo 5YRPU na igiretwo 5YTPU na ici ndege igikinyithia ndege 11 cia ruhonge rwa borithi no thutha ucio ici igire ni cikoretwo ikihuthika na njira nene muno hena ndege iretwo MI17 ni ndege ya kibiririki neo ikoretwo ikihuthika na njira iria nene muno na kuragituika ati kuri mweri-ini wa kana na mweri wa August ndege yo ni yakorirwo ina thina na yakoretwo ikiumba hina hi mwena wa Mulot kuri mwena wa Bomet mwaka-ini wa 2019 ndege ino no yakoretwo ina mathina na ikiumba hina hi kuri yakoretwo ikigeria kumbuka kuma kiharo kia Wilson Airport no hindi yari na andu oeri tu na kuragituika ati ndakorirwo kigena mutino ndege o ino kuragituika ati no irakorirwo kioneka ikigeria kumbuka kuria mwena wa Marakwet irakigeria kumbuka no yambuka mita cigana na iracoka thi na iraringa thi na gutuika utire mundu arakorirwo akigurario ndege na yakorirwo kigurwo kuma kuria bururi-ini wa Russia mwaka-ini wa 2017 na noyo tu ikorete kihuthika thiini wa ruhonge ruru rwa borithi na ndege no ihuthikaga thiini wa maundu matiganite tohoro egie gwetha andu aria makoretwo morite marabatara uteithio na itagwo na githungu search and evacuation uhoro egie korwa na wikinae undu mwe na kuhura miliongo riera-ini na kuhe atongoria ugitiri nio VIPs na macio no mamwe tu maria makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi Uguo niguo kuri ni Monday tariki 17 mwezi wa Novemba mwaka wa 2025 ni wajibu kamenya gatonye ni umagarete kidogo na dire wiki muthenya wa umuthi hamaritwo nigetwa Uncle John WAHIANYU yes ino ni kokona ino ni jabakara ni negere mwejerere ndenda bago tukanero kidogo eri microphone goko ri ndiramenya nere kwina ruta wira taria jigo nere kwina ruta wira neno okay ndiramenya muthi ni madi onyite wega microphone yaku o muthi ni microphone number 4 sawa number 4 areke waraihiririo muthi na ithabu dio ne nguririkana Stacy coconut ni aroneka kana kuria kona neroneka muthenya wa ira ri mitambo ni nabite kurehe kidogo machine guko nikirona mic 2 na mic 3 agaitira ruta wira mic number 4 ni uraruta wira gathukia guko gathukire no kino nakorire maundu mahora horera gugano arathukite no kone mathukitie hindi wengi ndo ni oka utuko yes hello izuko salama niko salama no gukena yes weekend ni ranjagiriire undu mwe nani tondu baba yo ne hold twambe tuguthe mucene kana okwenda twari na gatonye tumenye kuri ari agetere kuna tora na hokire muthenya wa umuthi yes Mr. Gatonye, good morning. Yes, John WAHIANYU. How are you? Niende na oru de mwega puru. First of all, congratulations, sir. Thank you muno. Tozo keria kaikatho Ngai ni mwega. Oh yes. Ni Yohana atia. Niende na gathena. Wina itunda haha. Taikanya beke ithie kokonathi. Itunda geithika. Awa. Wero ate kokonat. Kwega ma niyo ndiuga no ugire kiheo. Makurere hari uri ndiragenie ni ndironi undu munene ina thera zuzu gatonye ni uma weekend nyumba na wetaira unadia kuonera mwena Stacy no ngehoka murai na weekend njega twai na njega muno very good yes WAHIANYU ne ngimagarira hanini nyambe gucokeria ngatho muno ni undu wa gutunyitirira mwena ucio karibu sana nina ndina guko studio B eko umuthi twi mucii wa Karen kama kawaida Karen tuceragite we riu gwiciria gutire handu tutatwikanetie kundu ndakurire kune kurerigiria kune kure comoka twakurehera ubio kiroko agagoko ni guturi ara okamuramurera ngatheti mwena ucio na guko tukoretwo ni tukoretwo tatabarire no itu ya guthiururuka tukiaragia na atongoria matiganite nigetha tumenye uria bururi uregariura tumenye mibango iria iho yo muthi ya rucio na thiku cigoka na nä tå cemanä na atongoria aingä atongoria biacara atongoria gä å teti ataramu a maå ndå matiganä te tå cemanä tie nginya atongoria kanitha må ngano wa makanitha tå cemanä tie nao na nä må thenya wa må thä twä na gä tä o gä a gå korwo nä tå gå cemania na ndä tå må rä ithi
Rito Murithi ni mundu wina ugi munene muno wa maundu megi thirikari makiria ma miaka 30. Wona anakorwo ali governor acio kia Laikipia anatungata ta MP akorwo ali mutongoria maundu ni megi biashara ni economist athaici uguo no rugamirie ruhonge rwa wa magoti ruhonge rwa KRA no chairman wa bodi iyo twali horo wa magoti ni njui mundu wothe igoti riria muhutitie na njira imwe kana ingi o mundu gutire mundu utahutitio ni igoti gutire mundu utarihaga igoti na angĩkorwo ndũrĩhaga igoti we ũratũthikĩrĩria nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha igoti kũrĩha igoti nĩ kuga nĩ kwenda bũrũri waku no nĩ twenda kũmenya nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩho tondũ ũngĩthikĩrĩria Akenya nĩ ũkoretwo ũkĩigua magĩkaya ahũri a biacara ũkaigua maroiga hihi gũtirĩ kĩndũ tũrahota gũtigia ithuĩ magoti nĩ maingĩ mũno wathikĩrĩria andũ arĩa magĩkoragwo marĩ andĩke arĩa mena payslip onao no marakaya tumenye maundu maya mothe na tukiuranie ciuria cigana ona riu hau ni handu ha bata muno na ni njui kaundu gaka ni kaundu gakituhutitie turi ithuothe koguo muthikiriria witu agitwandikira SMS namba-ini ya 20014 turia giake no tukorwo tugikiuria alright na no kwanja andu itu ni ahuria biashara muno riu koguo muri wa biashara bena igoti mutingikiurano oguo reke ciuria icio ciuke Wahianyu ni getha ndatha imwe thutha wa mohoro ma thaa imwe twambĩrĩrie mwena ũyũ okay gĩteng'erani na maũndũ maigana tu na maũndũ maingĩ mũno gĩthaa gĩkĩ nĩ njũĩ na maingĩ koguo reke nyambe ngũtige o marutarute thank you so much sir baadaye Ocio ni Mr. Gatonye wa MBUGUA men twakiuga congrats kuri Mr. Gatonye mwitaga Mr. Magazeti ari kuri mwena wa current uko tugithi mwena ucio thutha kahinda gatakire koraya nie getwan ko John Wahianyu Jaba Crown na nina ngere mwenjerere oh yes